Mugaru na mwaka muhituku ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, ahũri biacara kaunti-inĩ ya Mombatha marakunyĩra ngita mũhuko kũrũmĩrĩra kũriũka gwa biacara na mũno makĩria ya ũgendi. Kũringana na ene mĩkawa yothe nĩrĩkĩtie kũiyũra, agendi makiuma kona itiganĩte cia bũrũri ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri magĩũka gũkũngũĩra mambura ma Easter. Nzuri, wageni wanatoka Nairobi wanakuja kwa wingi, na mimi ningeomba wale Wakenya wenzangu ambao hawajatembea Mombasa waweze kutembea ili tuje tuendeleze utalii wetu. It is a nice place for relaxation with the family because it is Easter today and lots of people are flocking in with their family. Onjoria ya matũtarĩirie mambura ma Easter marahũrĩte mwĩhoko ũrĩa ũrahanĩte to gũthira wĩgiĩ kũriũka gwa biacara ciao, makiuga matirerĩgagĩrĩra kwamũkĩra ageni aingĩ amu no gũkoretwo na moritũ megiĩ gharama ya mũtũrĩre. Nimeona wali, kwetu tunamezoea kuita mchere, nimefurahia wali na kuna vitu kama mandavu nimeyakunywa. Kila kitu iko sawa hapo. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Garissa ũgitĩri nĩ ũrĩkĩtie kũgacĩrithio na gĩkĩro kĩnene daraca-inĩ ya Tana River nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakũngũĩra mambura ma Easter gũtarĩ na wagagu o wothe. Kũringana na County Commissioner mwena ũyũ Boaz Cherutich, thirikari ya kaunti ũnyitanĩri-inĩ na honge itiganĩte cia ũgitĩri nĩ marĩkĩtie kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na indo cia magendo ona kana andũ matarĩ etĩkĩrie matonya gũkũ bũrũri-inĩ. Tangu jana polisi waliweza kushika watu 4 ambao kuwa na documents ambayo inawezesha wa kusafiri. Kwa hivyo hii operation itaendelea. Jinsi ambao wako Dadaab, kama wako na mipango yote ya kusafiri kwenda Nairobi, iko mipango. Kuna ile idara ambayo inahusika. Kwa hivyo kama wanasafiri Nairobi ili waweze kupata matibabu ama shughuli zingine, lazima hiyo authority iwe processed. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.